na tũgũthoma kamũhari ga kwambĩrĩria 13 guo gakauga atĩrĩrĩ, nake Musa akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, mwĩyũmĩrĩriei na nĩ mũkuona maũndũ marĩa Mwathani egwĩka nĩguo amũhonokie ũmũthĩ. Andũ aya a Misiri mũrona ũmũthĩ mũtigacoka kũmona rĩngĩ. Mwathani niwe ũkũmũrũĩrĩra na inyuĩ mũtirĩ na bata wa gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, akiuga atĩ mũgĩtige kũmaka na mwĩyũmĩrĩrie tondũ Mwathani nĩegwĩka maũndũ manene. Nĩ kiugo gĩkĩrĩ na ũtaũku wa ĩmwe kwa ĩmwe, na koguo tũtigũgĩtinda tũgĩbatara gũtinda tũgĩgĩtaũra, no wega gũgĩkĩyũmia maũndũ-inĩ oro mothe marĩa mangĩkorwo makĩrĩ kuo. Na ihinda rĩrĩ twenda tũkorwo tũkĩoya kanya gaka ga gũcokia ngatho kwĩ Ngai tondũ nĩtũĩ nĩegũtũhe kũmĩrĩria kũu ũguo nginyagia rĩrĩa agũgĩkorwo agĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku Mwathani. Rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai wa mwena witũ, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai wa gũtũgitĩra, Ngai wa kũheana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ ũkoretwo wĩ Ngai ũthiĩte na mbere na gũtũtongoria nginyo-inĩ ciaku Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo rũcinĩ rũrũ, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũracokia ngatho na maũndũ maya Mwathani tũtimoete na njĩra hũthũ na tũtimoete na njĩra ya mũtugo, na warĩa Mwathani mangĩkorwo mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa hihi mĩĩrĩ yao gũkorwo ĩtarĩ na hinya ũrĩa mangĩbatara, nĩ tũrahoya rũcinĩ rũrũ Ngai atĩ nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũmahe ũgima wa mwĩrĩ. Arĩa arwaru Mwathani mahonie, arĩa matindĩkĩtwo nĩ meciria maingĩ Ngai rũcinĩ rũrũ nĩ twahoya atĩ Mwathani ũmaririkane na ũmahe thayũ ũrĩa ũkĩrĩte meciria ma mũndũ oro wothe Ngai. Nĩ twahoya nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ Mwathani, na twahoya atĩ Ngai tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ rũcinĩ rũrũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ wa mwena witũ, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũtongoria kũrĩa Mwathani ũtũharĩrĩirie maũndũ marĩa mega Ngai. Merirĩria ma ngoro citũ Mwathani nĩ mekũhinga kũringana na wendi waku Ngai. Nĩ twahoya Mwathani nĩ ũndũ wa nginyagia tabarĩra ciothe iria tũgũkorwo tũkĩmemerekia gũkũ gwa Kameme TV, kwambĩrĩria ĩno ya ũrũmwe witũ rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ, gũthiĩ ũguo nginyagia tabarĩra ciothe cia mũthenya wa ũmũthĩ na cia kiumia gĩkĩ. Nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ eroreri aitũ Ngai. Twahoya Mwathani atĩ Mwathani nĩ ũkũririkana ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, atĩ Mwathani ũthiĩ na mbere na kũũtongoria, na makĩria kiumia gĩkĩ rĩrĩa gũgũkorwo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno wa kĩũteti. Nĩ twahoya atĩ Ngai no gũthiĩ na mbere na kũririkana bũrũri ũyũ witũ. Mwĩroreri harĩa hothe arĩ Ngai twamũiga moko-inĩ maku, na twehoka atĩ Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe nake maũndũ-inĩ make mothe, agĩthiĩ wĩra-inĩ, agĩthiĩ mĩhang'o-inĩ, agĩthiĩ biacara-inĩ ciake. Ngai nĩ twahoya atĩ we Mwathani nĩ ũkũmũtongoria kũrĩa kwĩna nyeki nduru. Twahoya twĩtĩkĩtie, ithuothe tuge amen, amen, amen. Asante sana mwĩroreri wa Kameme TV oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ, ona arĩa mambĩtie gwĩtambũra na kuga makĩrĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ mũgĩtwĩhokeire ihinda rĩu ũguo rĩa gũkorwo tũkĩmũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, na nĩ tũgũthiĩ tũgĩtambũraga arĩa makĩyandĩkithĩtie gũkũ ũguo, tondũ nĩ ndĩrakĩona nĩ makĩambĩtie kwĩyandĩkithia. Na ona ũngĩkorwo na woni oro wothe wĩgĩmainie na hihi mĩario ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, ona ũhoro wĩgĩmainie na magathĩti, nĩ tũkũhete kanya kau ga gũkorwo kĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera mũtambo wa Kameme TV, Facebook Kameme TV Kenya. Hau nĩho tũgũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ. Reke rĩu twamũkĩre ũrathi wa rĩera na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora rĩu magathĩti ũrĩa marakiuga rũcinĩ rũrũ. Ndũgathengie mũtambo.
Oguo niguo riera rigugikorwo riikarite muthenya wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV na ngakihoka riu no akigea na umenyo. Riu turenda twanjiririe kurora gatheti uria cikihana rucini ruru mbere ndaya. Reke nyambe ngomenyithia ati Jumamothi ya tariki 29 mweri wa 11 mwaka wa 2025 ni weekend ino iroka. Kameme FM na Kameme TV ni magakurehera mugithi munene kuria mwena wa Rwai. Nikigwa kuhihwo murio outdoor arena haria Rwai Gardens. Nigoko cemania na pilot mwenyewe first officer Jeff Njoroge wake gwa kuhihwo murio mari na DJ Kariz nio magakorwo magitereba mugithi uyu na mugithi uyu no ugagukinyira live kuhitukira Kameme TV na Kameme FM Jumamothi ino ya tariki 29 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Ndeciria ucio ni ugakorwo wi mugithi mwega muno todo ogikeigwa hado Jeff Njoroge akiri mari na kigwa kuhihwo murio mari na mundu gwitwo DJ Kariz. Na DJ Kariz ni muko muhanaine ni undu wa nderu. Na he mundu ndiraiguire aria miario ngicugira ngui arauga ati ungigakora andu ari magicongoirana magikararania umwe na nderu na kio cio ngindari umenye rikiriria ati umenye ki umenye uri utari na nderu ni ucogothire. Riu ni ithimire ko cingi ciako cirahuthika guthimwo uguo. Na nyumugatu ni o ukihana atia ndi thayo muno ndiri na uru Ngai ni amenyereire kuria guothe ngoretwo ngiumagara akangitira na ngagikena tondu bururi ni mwega wi thayo andu ni marayerutaniria nigetha twake bururi uyu witu ne ngatho muno oringi ni undu wa guka niguo ni ungigiukirire na uge ndu guka. In fact that's etaramu yakwa ri ronire anjira fati gukira thutha wa itha na ndagika 13 riu no ahangire no ke mora hangira kana na nginya nduri urehetwo mama wanjirie ndu etagwo ta mama utari tata na niguo hangire no riu ni njui turorete kurugia mwaka na tukirugia mwaka mundu ni akona resolutions riu ndiretikia Ngai ni ukinjiguira tha niguko ngicera nawe muno nigetha uhe mataro makinya maria mundu akinyukagia nigetha ndigagibacie. Alright, karibu sana. Asante sana. Umuthe ni muthenya wa gukiambiriria kiumia. Niguo ni kiumia we kena kwirorerwo kuingi kunene makiria gi siasa. Andu aria othe maugaga ni political analyst mana mahe amaigirira riu kiumia giki mamurekithitie ndurumeni ciao kundu gutiganite niguo kuria Mbeere North Marava Magarini Baringo Kasipul niguo na kwina kundu kungi na guku rugongo rwa bururi kwina kita kia MCA kia Narok kirorirwo muno ni undu wa kindu ta maundu ta mau riu bururi ni tugukirorera uria maundu magugiikara niguo kamboira watukinyite hau uguo ri reke twambe turore report ingi iria cikiandikitwo thiini wa gatheti ya People Daily, gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard ni gatheti iria twina cio rucini rwa umuthi. Na gatheti ya People Daily iria tukwambiriria nayo no umionaga kugerera mutambo wa People Daily hau ungigithio uguo wandike People Daily kuria kwa Google ni ugucemania na gatheti ino ya People Daily na ndikire na hinya wa mihingurire hau uguo koguo ndigugikuhe gitango kuhingura na no ukihota guthoma report ici no reke twambe tucihutangie tukeigue ni atia cirakiuga uhoro uria uhetwo ritu muno thiini wa gatheti ino ni kiuria kiria kiuritio is ODM now part of Ruto's failure ni kiuria kiuritio thiini wa gatheti ino na gukonekana ta ithagathago iria cikoretwo cigumeire kiama kia ODM na ne cigitigite kihana ta gitari na murugamo uria urakionekana wega wa kana hihi
nä kä rarutithania wä ra na President William Ruto kana mä rutithanirie ya wä ra ĩikarä te atä na hihi gwakĩonekana ta rĩngĩ mũthingitho ũcio rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ ũragĩthiĩ ũguo ũgakĩnyita itemi nginyagia wathani-inĩ wa President William Ruto. Ũhoro ũcio ũtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi ga kaigana, karatathi ga gatano na karatathi ga gatandatũ. Ũhoro ũcio nĩ mũtambũrũkie wega nĩguo na ndĩrenda tũthiĩ hau ũguo na gũtuĩka rĩu nyamũ ĩno nayo nĩ ĩrakĩamba kũrehe nĩ ĩrenda kũnyonia ngambute haha kidogo, ndiamenya nĩ namna gani rĩu. No oro karatathi-inĩ kau ka ũthiũ wa ngathĩti harĩ na ũhoro wĩgĩmainie na riboti ĩmwe tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ihinda rĩtarĩ kũnene ĩgĩmainie na ithurano nini iria cigatabanio mweri muthenya wa kana 27 tarĩki 27. nĩguo ũhoro ũcio nĩ tũkũũrora nĩ wega. Ningĩ harĩ ona ũhoro wĩgĩmainie na ũici wa igeranio kana ũrĩa igeranio cikoretwo cikĩiywo na igeranio cia KCSE nĩ cirakorirwo ciarĩka kiumia gĩthiru na gwatuĩka kwĩna andũ makĩria ya 400 kana arutwo makĩria ya 400 arĩa marakorirwo makinyitĩkana na kũhenania igeranio-inĩ ciao cia gĩbũrũri. Ndageria kũng'ang'ana na nyamũ ĩno haha no nĩ yagĩtĩkĩra finally. Njiguaga cithondeketwo na moko ma andũ rĩu koguo nĩ ihinda o rĩothe kaũndũ kau ndakaiguaga mahoya-inĩ ma na nĩ ũbatara rĩu ũcihoyagĩre tũgĩthiĩ thabarĩ tondũ ici ithondeketwo na moko ma andũ ngari tondũ mwathani cithondeketwo na moko ma andũ we nĩwe kĩraciĩ we nĩwe kĩraciĩ aya mo mauga nginya we nĩwe side mirror we nĩwe kĩraciĩ we okay ndĩgagĩthiĩ ũcenjio ngia kĩregere thĩiniĩ tũtambe tuone ĩno rĩu kana mwathani nĩ aingĩrĩra. Alright, nĩ yagĩra rĩu. Perfect. Rĩu thĩinĩ wa karatathi gaka na rũgano rũrũ nĩ rũgĩtambũrũkĩtio rwa kĩũria kĩu kĩrakĩũranio kĩgĩmainie na ũteti ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa kĩama kĩa ODM. Nĩ gũkoretwo na mĩrũgamo ngũrani yonanĩtio nĩ atongoria matiganĩte. Mũtongoria kana mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna nĩ akoretwo akĩonekana kũregana mũno na gũkorwo ODM ĩrĩ thĩinĩ wa thirikari kana hihi mũbango-inĩ wa broad based kana thirikari njariĩ na njaramu. Nake mwarĩ wa Raila Odinga Winnie Odinga nake nĩ akĩyumĩrĩtie na agakĩambĩrĩria kuonania hihi ona Oburu Odinga ũrĩa nĩ ithe mũkũrũ aya gũkorwo ndarĩ na ũhoti mwega wa gũkorwo akĩrutithania wĩra na President William Ruto thĩinĩ wa mũbango ũcio wa broad based. Nĩguo na rĩu ũhoro ũyũ ũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩrehe confusion kana andũ gũtukanĩrwo na andũ kwĩyũria ciũria nyingĩ cigĩmainie na gĩthurano gĩa 2027 harĩa ODM ĩgakorwo ĩrũgamĩire. No ningĩ nĩ kĩũria kĩritũ kĩrĩa kĩroranio haha nĩ kĩa ODM hasa ĩrũgamĩire haha nĩ kũrutithania wĩra na thirikari ya William Ruto. Na ningĩ hagakonekana ta ODM ĩikarĩte ĩrĩ o kũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩa twĩtaga the past gatagatĩ ka the past na the future, the uncertain future. Future ĩtaramenyekana ũrĩa gaikara. Nĩguo waro maũndũ maya ũrona magũikara atĩa kana mahana atĩa? Wa mbere ũhoro wa kuga ODM ĩ thirikari-inĩ kana ndĩrĩ thirikari-inĩ nĩ kaũndũ karitũ kũringana na mũndũ ararona mwena ũrĩkũ. Tondũ ta rĩu ũngiuga ODM ndĩrĩ thirikari-inĩ mũndũ nĩ ekuga no kena ũira atĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa manyitanire na William Ruto nĩ ahothire andũ arĩa etire Njũhĩga na Imenyi kuma kampu yake magĩtuĩka ma minister mena itĩ mena uge mũnene mũno. Minister ũkũheo gĩtĩ gĩa treasury, ũhoro wa maguta, ũhoro wa wenji wa mahiga ma goro, nĩ itĩ ciĩna hinya mũno thĩinĩ wa thirikari. Na koguo mũndũ kuga ODM ndĩrĩ thirikari-inĩ rĩ no yage gũkorwo justifiable. No Raila akiugire atĩ andũ acio mathire on their own capacity. Nĩ augire no kũringana na ũrĩa tũĩ siasa ya Kenya rĩ no to understand Raila no
hari andu acio. On the other hand, ni tũĩ wega nĩ mekanĩrĩire ngirimiti ya point 10 na William Ruto. Koguo mekanĩrĩire nĩgetha marutithanie wĩra. Na nĩ tũtingĩkĩrutithania wĩra tũtarĩ hamwe. Koguo it's evident kuga nĩ twekanĩrĩra ngirimiti nĩ tũkũrutithania wĩra nĩ ta twaingĩra thirikari-inĩ. Na ona ũngĩrora ũrĩa nginya mũndũ ta Raila Odinga mbere ya akinyĩte gũtũtiga akorirwo magĩtirithania na mũndũ gwĩtwo William Ruto. Nĩ ũngĩonire nĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ. No rĩu tũgĩũka ningĩ tũrore mwena ũyũ ũngĩ-rĩ, nĩ twauga aya angĩ me thirikari-inĩ. Warora mwaria wa kĩama ũrĩa nĩwe Edwin Sifuna, akoretwo akĩrumia thirikari ta mboco. Agacoka ena andũ angĩ thutha wake, andũ ta Winnie Odinga nĩ tũronire mũrũgamo wake juzi, andũ ta Babu Owino nĩ andũ mena uge thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na nĩ makoretwo makĩhũra thirikari. Koguo ngathĩti ĩroria failures cia thirikari-rĩ nĩ ika-associatwo na ODM. Mũndũ ta Junet, mũndũ ta Opiyo Wandayi no akorwo na confidence 2027 ona angĩkarũga mwena ũngĩ wa kuga thirikari ĩno nĩ yafĩrire na arĩ gatagatĩ-inĩ kayo. Mũndũ nake ũgwĩtwo Sifuna-rĩ, yakinya 2027-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa agakorwo akiuga thirikari ĩno nĩ yatũfĩrire-rĩ, mũndũ ndakamwĩra we wetĩkĩrire nĩkĩ gũikara wĩ secgen wa kĩama gĩthiĩte gwĩkanĩra ngirimiti na thirikari na ndaumire. Koguo nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrorera mũno na makĩria nginya ũhoro wa kũrora atĩrĩrĩ, ĩno ĩta ODM tondũ nĩ twauga nĩ kwĩna mĩahũ ĩtatũ-rĩ, mwahũ wa gũsupport thirikari, mwahũ ũrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ na mwahũ ũrĩa ũrahũra thirikari. Gũgĩkinya 2027-rĩ, ODM nĩ ĩgakorwo na mũrũgamo ũmwe, either wa kuga thirikari ĩno nĩ tũkũmĩsupport ithiĩ 2 term, kana hihi nĩ magakorwo na mũrũgamo ũmwe wa kuga mwena ũrĩa ũngĩ wĩtagwo wa 1 term. Nĩ kaũndũ tũgweterera kuona. Andũ arĩa maroraga siasa na ũmwe wao nĩ no mũteti nĩ Mũhisa Kitui. Thĩinĩ wa rũgano rũrũ nĩ akĩheanĩte meciria make megamainie na ũhoro ũyũ wothe na akauga atĩrĩrĩ, kũngĩkinya atĩ hihi mwena ũyũ wa ũregani ũyũ wa James Orengo, Edwin Sifuna, Winnie Odinga, Babu Owino nĩ marehana ta moya what we call kuoya mũthenya kana tũngiuga atĩa nĩ mahotana, nĩo mena uge ũrĩa mũnene, nĩo mena uge. Kĩrĩa kĩrĩcoka kũhanĩka kũringana na meciria make-rĩ, nĩ atĩ nĩ kũrĩgĩa rĩu na kĩama kĩa ODM kĩna hinya wa kũhota kũng'ethanĩra na President William Ruto in terms of wĩra wa opposition. No mwena ũyũ ũngĩ naguo ũngĩtuĩka atĩ nĩ wahota-rĩ, na kuo ũkonekana rĩu rĩngĩ Ruto rĩngĩ ndagũgĩkorwo akĩopozwo mũno, nĩona tarĩ mwena ũrĩkũ ũrĩ oya uge mũthenya ũkĩnĩkĩrĩra. Wa mbere ũhoro wa mũndũ ta Winnie Odinga gũkorwo akĩrũgama confidently na agakorwo akĩrumia thirikari nĩ ũndũ ũroire mwerekero ũngĩ mũnene mũno, tondũ wa mbere ndũkariganĩrwo ũyũ nĩ mwana wa Raila Odinga, mũndũ ũrĩa ũkoretwo na uge kana no rũmĩrĩri mũnene mũno kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. In fact, Raila Odinga nĩ mũtongoria ũrĩa agĩtua itua ndendaga kũmenya andũ mekuga atĩa, nĩ agatua itua okorwo arenda kũingĩra thirikari-inĩ akaingĩra mũmũrũmagĩrĩre baadaye. Koguo ũhoro wa angĩkorwo mũndũ ta Winnie Odinga no ahote kũmacio kana kũhota gũconvince andũ ĩkũ-inherit gĩ-following kĩu gĩa baba wao, no akorwo ikinya rĩmwe mbere. Na ũrore andũ arĩa maramũhe support nĩ mũndũ ta James Orengo. Orengo nĩ ũmwe wa arĩa mena ũgĩ mũnene mũno wa kĩama kĩa ODM makinya marĩa gĩkinyũkĩtie. Na ona kaũndũ ta ka Oburu Odinga ũrĩa nĩwe party leader wa kĩama kĩa ODM, hĩndĩ ĩrĩa augire atĩ Winnie tiganai nake, niĩ nĩ ngũthi nake kũdeal nake kĩ mũciĩ, nĩ onanirie ena gĩtĩo nake, nĩ onanirie Winnie ti mũndũ ũngĩhũthio thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Koguo niĩ nĩ ndĩrona kwĩna ũhotekeku mũnene mũno
andå aya nä megåthikärä andå arä a me mwena wa mũng'ethanĩro tondũ tarĩu ona ũngĩarorire hĩndĩ ya mathiko na meharĩria macio mothe rĩ okorwo nĩ mũndũ ta Babu Owino rĩ nĩ akũngũĩirwo na gĩkĩro kĩnene mũno nĩ mwena ũyũ ũngĩ. Alright, orogano rũu nĩ rũgĩtambũrũkĩtio wega kuma karatathi kau ga gatano gũthiĩ ũguo nginya karatathi ga gatandatũ. Nĩguo. Hena ndeto ciĩ hau cia Raila Odinga rũgano-inĩ rũngĩ ngũrani rũrĩa rũragĩtarĩria ũrĩa Raila Odinga arĩ muoyo na rĩrĩ ahurũkĩte akoretwo arĩ ona arĩ mũndũ yani nĩ tarĩ we wĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩario yo teti na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Nĩguo rĩu rũgano rũu nĩ rũgĩtambũrũkĩtio hau ũguo oro karatathi-inĩ kau ga gatandatũ ndĩenda twambe tũrĩkanie na ng'ano iria ciothe cikĩhutanĩtie na maũndũ ma kĩũteti tũcoke tũingĩre ng'ano cia mũthemba ũngĩ. Harĩ na rũgano rwĩgĩmainie na ũteti wa kũrĩa mwena wa Gĩthii na rũgano rũrũ rũgakĩandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily rũkonania atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩthii rwaya gũkorwo naruo rũtirĩ rũremenya wega nĩma rũtirĩ rũragĩa wega kũmenya muoroto nĩ ũrĩkũ direction nĩ ĩrĩkũ numbers cia ũrĩa mangĩcihũthĩra kũ negotiate thĩinĩ wa ũteti na mĩbango ya kĩũteti na rĩrĩ kandi ciragĩbangwo cia 2027 rũgano rũrũ rũgakĩonania atĩ kwĩna ithenya rĩronekana gũkorwo ho kuma rĩrĩa Simeon Nyachae akuire mwaka-inĩ wa 2021 mĩaka ĩna mĩthiru rĩu nĩ mĩaka ĩna gũtirĩ kwagĩa na mũndũ ũngĩ rĩu ũrahota kũheana rĩngĩ direction nginyagia tũkiuga rĩrĩ Fred Matiang'i aragĩũkire rĩu rĩu arakĩambĩria gũkorwo nĩ aronekana nĩ ũraheana mwerekera wa gĩthemba. Nĩguo ũteti ũyũ wa Gĩthii ũrona mabatie nĩ gwĩbanga atĩa? Wa mbere hena mataro mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i ahetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na ũkĩmarora na wariĩ rĩ marĩ mataro mega kwĩ mweri-inĩ wa ĩtano erĩtwo atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Matiang'i we na githĩ ndũrenda gũkorwo thĩinĩ wa keki ĩrĩa nene harĩa ya gĩbũrũri ambe ũcoke na kũrĩa kwanyu Gĩthii ũthondeke kĩama nĩgetha ũgĩũka kũ negotiate haha rĩ ukorwo ura negotiate kuma kũrĩa kwanyu tondũ he ũndũ ũmwe tũtangĩũranĩrwo naguo siasa nĩ roko na ciama nyingĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ ũngĩrora o kĩama nĩ kĩrĩ kũrĩa region ĩrĩa kĩkorwo no nyiti mbaru mũnene mũno koguo mũndũ ũrĩa ũrabatara gũka na agĩe na icoka cia gĩũteti thĩinĩ wa kũrĩa gwa Gĩthii kĩndũ kĩa mbere ningĩona no nginya akorwo nakĩo no nginya ebange ũrĩa angĩthondeka kĩama gĩa kũ mwena ũcio nĩgetha gwatuĩka rĩu mũndũ ũrĩa wothe ũrenda gwĩtia gĩtĩ hena kĩama kĩrĩa marĩ identify nakĩo mũno rĩu nĩ ikinya rĩmwe rĩa mbere tondũ rĩu nĩwona mũndũ gwĩtwo ta Fred Matiang'i kĩndũ kĩmwe gĩratũma nginya ahũthio ahane ta angĩhũthio mĩario-inĩ ya mũgayanĩre-inĩ wa keki ya gĩbũrũri nĩ ũrĩa kũrĩa kwao aragio nĩ andũ ta Simba Arati akĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũragĩũka nĩ wenda tũkũhe flag bearer no kũrĩa kwanyu mũciĩ rĩ ũtakĩrĩ ũrahota kũrehe ũrũmwe ũrakĩgio no thĩna rĩ ũngĩrora rĩngĩ no akorwo hihi tondũ mũtongoria mwena ũcio atongoria makĩrĩ o aingĩ ta rĩu he mũcemanio wekirwo over the weekend na President William Ruto ngwĩciria arĩ kuo na tũtionire Simba Arati kũu. What would that mean? Gwĩciria no njugano ĩno ĩrathiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM ĩkorwo nĩyo yatũmire rĩngĩ ndagakuruhanio na thirikari ya broad based no Simba Arati agĩkoretwo mũndũ ũronekana gũkorwo anyitĩte president mbaru ndakoretwo ena ũregani ũcio na rĩrĩa Raila Odinga ararĩ ho rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma rĩngĩ ahane ta acenjia nĩkĩ? Either akorwo nĩ gũthima arathima rĩera tondũ ta rĩu ũmenye okorwo ona ũngĩrora mũndũ ta Ototi he hĩndĩ aronekaga te mwena wa gũsupport thirikari nyandandũku no rĩu nĩ kũronekana ningĩ ta arũgĩte mwena ũyũ ũngĩ koguo hindi kĩoĩ kana mũndũ ta Simba Arati onake nĩ arathima one tũkoinie kũgwa mwena ũrĩkũ. Alright. Gũkĩrĩ na atongoria angĩ kũgwo mwena wa Gĩthii onao marakĩgeria o gũkĩonania atĩa gĩcigo gĩkĩ kĩngĩkorwo
gigicokanirira hamwe. Umwe wa atongoria acio ni mutongoria ukoretwo thiini wa kiama kia ODM ari ta muigi wa kigina Timothy Bosire, na agakionekana ati ni arakigeria gwika uria wothe angikihota gucokaniriria andu, kana ni arimi kana ni aria magikoragwo mari athuri, kanjo ya athuri na andu a mithemba ingi niguo thiini wa mwena ucio wa Githii. No ningi Githii rita riri ni ronekana ta igukorwo iri o gicigo nakio gigukorwo giteguteanirio muno, tondu ongirora riu Nyanza iranyitithanagio hamwe yothe niguo ni ODM kafu kimwe ni makiria rungu rwa Raila Odinga. Yes. Na ona taru ongirora ringi atongoria aria marari mekuo tha ici mwena wa Githii aingi ao ngwiciria ni kiama kia ODM, aingi ao mathuritwo na kiama kia ODM. Riu oguo gukorwo ati kwina muthukathukanio ucio wikuo wa kiama kia ODM ri ona gicigo ta kia Western wahota kuona riu ODM igite mayo na ni makona uge munene muno. He magavana gata hena magavana ta anogwa tano amamite kiama kia ODM. Na mwena wa Githii naguo ri wahota gukora riu naho makiiga kaundu niguo mebange methe gacira kao niguo. Na nikio nie ndirona thaici riu mundu urenda kurais ge siasa otoguo tuga ODM kwina mithukathukano. Mundu urenda kurais ge siasa mwena ucio wa Kisii angihota guthondeka kiama giake kana ona kiama kiria nakio ahote kuiguithia andu akou, no akorwo na kanya kanene muno. Tondu riu ni ndiramenya andu aingi ni guthimira marathimira gwe ODM we gwe mwena wa UDA gwe mwena uriku gwe opposition, andu aingi ni guthimira marathimira. Koguo mundu angihota, mundu ta Matiang'i mundu ta Dio kana Simba Arati no ndikumuhuthia onake ino hote kumacio support eyo akorwo na kiama giake nambe arugame na murugamo wake kwa ihinda riri, tondu hihi he murugamo angithie naguo hihi kuga one term kana 2 term akorwo ni tarageria kwendia ngurwe muthigiti-ini. Koguo kandi cia mundu ucio gubanga iria megubanga ri ni kudetermine muno, na githaa ni giragithira tondu riu toingira next year riu siasa ni kurirembuka biu. Riu ni ihenya birithi na twagitigia thiko cigana ona mweri wa 11 ni guthira urathira. In fact riu ri na ni njui ni tugwikinya hau ha by election day. By election cia Thursday cia thira ri results yauma ri results icio riu nicio igo shape siasa wega riu ya 2027. Are you sure? Nigo shape nigetha tuone atiriri reke twambe tutige gukinya hau ni tugukinya ne njui hau ne njui ni urahaitira mata tulekereria na ici cia ODM. Minister wa kigina John Mbadi ni akoretwo akionekana ta arageria kwenji position kana kwiiga hihi uria angegeria kuiganira iratu-ini cia Raila Odinga thiini wa karatathi ga kanana rugano rwa kene rutamburukitio haha rwa uria akoretwo akigeria kuiga na gwibanga niguo hihi akionekane kana ringi no akiheo kanya kau ga gwitongoria ruriri rwa Nyanza, the Luo Nyanza, na ni akoretwo akiarangia miario o agia na kanya hihi igomano-ini citiganite na micemanio-ini itiganite, miario ya kwenda kuonania ta ehariirie kuiyukio ariwe mutongoria, no ni akoretwo akiuga atiriri we ni aramenya ndangeiganira iratu-ini cia Raila Odinga, no ningi no agerie gutwarana kana gutongoria ruriri ruru rwa the Luo Nyanza. Akiuga ati we ni akoretwo aikaranitie na baba kuma ario murutwo nginyagia riu aratungata ari ta cabinet secretary, na ningi akauga ati we ndari athiga na baba hindoro riothe ringikorwo rimenyekanite. Ningi agetira gukorwo ati niwe chairman wa ODM uria uikarite ihinda riraihu muno agitungata ta muikariri giti, na riu agakiuga ati we ni ahotete gukorwo anyitite meciria ma baba undu ati riu angiheo kanya kau ni kuhota gutongoria the Luo Nyanza, gutongoria ruriri na hihi kumahe mwerekera wa kiuteti gatagati-ini gaka ka uhoro uyu riu uragithie na mbere wa gwetha no ngiiganira iratu-ini cia baba no mutongoria. Mbadi wa muthimo urona atia? Wa mbere ni tubatie tuyurie iratu ici cia Raila ri ici iraingirwo ri
nĩ namba cigana kĩratũ gĩkĩ mũthiĩre wakĩo rĩ ũĩkaine mũno na kĩ wa mbere Raila wa mũtigairĩ kĩndũ kĩmwe kĩa mbere oĩkaine nakĩo nĩ ũcamba wake harĩ kũrũnga thirikari tũrania atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo John Mbadi ena ũcamba ũcio wa atĩ no arũgame ũmũthĩ ũyũ na uge ti ũguo gũgũthiĩ nĩ tũmũmenyete no ekaga ũguo thirikari-inĩ kadenja enja Raila Odinga ekaga enja koguo ona Mbadi rĩrĩa ararĩ nja nĩ aronanagia kaũndũ ta kau ũguo ararĩ ndũngĩmũkompea na andũ angĩ arĩa rĩu ta Sifuna ũguo tuonaga akĩaria nginya ũkona rĩmwe nĩ araria nĩ ta kũhũra mũndũ ngundi ũndũ ũcio ũngĩ rĩ tuuga nĩ kũrũnga thirikari na kũmĩorota haha hatibatiĩ gũthiĩ ũũ kaũndũ kau gatingĩhoteka wĩ thirikari-inĩ na nĩkĩo rĩu thaa ici mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ mwena wa ODM nĩ ekũhana ta akunĩkĩirio nginya potential yake kuonekana no ũiganĩre iratũ cia Raila. But I also think it also depends na finally ODM will decide meko tondũ mangĩ decide me thirikari-inĩ rĩ there is nothing wrong gũkorwo wĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ nĩguo rũrĩa kĩama kĩrĩa kĩonekanaga tarĩ kĩo rũrĩrĩ rũu rũrĩrĩ gĩ thirikari-inĩ so there is nothing wrong probability ũrona te gũkorwo ĩigana atĩa ya kũ-decide me thirikari-inĩ ndahota kwaga kũmenya probability ũrĩa ĩhana tondũ rĩu no tene no marathukania matirĩ rĩu ona ikonia wanjĩria gũthukia ũguo nĩguo wongerere kĩrĩa no nginya ũthukathukangie no nginya tũrore atĩrĩrĩ ODM wegari nĩ ta tondũ ta rĩu ũngĩrora niĩ he factor itarenda to assume ona hanini factor ya mũndũ gwĩtwo Winnie na mũndũ gwĩtwo Orengo uge wao thĩinĩ wa gũ-shape ODM nĩ ũgũkorwo wĩ igũrũ mũno na bado ũngĩthikĩrĩria ũhoro wa ta rĩu Bandi nĩ araria no ũngĩrora platform-inĩ iria ararĩria niĩ nĩ ngweterera kuona agĩthiĩ kũu Nyanza akagomithania andũ wega piũ aingĩ na akamarĩria na akamera ũhoro wa ithuĩ twĩ thirikari-inĩ ya William Ruto akaria ũhoro ũcio confidently na andũ makamũcangithia ũracio nĩkĩ kĩragiria akorwo ekĩte ũguo ngwĩciria onake nĩ amũkĩra ka intelligence gakuga gakuga ti taguo kũrendekana alright umenye ta rĩu rĩ nĩ siasa nĩ perception mũngĩonia arũmĩrĩri anyu nĩ ta inyuĩ kĩrĩa mũhĩgĩrĩire nĩ kũrumia thirikari ka perception kau atĩ kĩama kĩanyu kĩagwetwo arũmĩrĩri anyu maumenyaga rĩu ithuĩ kĩrĩa twĩ haha gwĩka nĩ kũrumia thirikari ũcoke ũkinye handũ ũhane ta ũrauma njĩra-inĩ ĩyo no hakorwo he haritũ mũno alright ũyũ nĩ ũmwe wa atongoria arĩa magũgĩkorwo makĩmũrĩkithĩrio ndurumeni thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM gatagatĩ ga atongoria angĩ arĩa hihi makĩonanĩtie dalili ya kwenda kuoerera ũtongoria kuma harĩa Raila Odinga aũtigĩire oro gatagatĩ-inĩ kau hakĩrĩ na Oburu Odinga ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ akĩambĩte gũthiĩ rũtha kidogo maũndũ anga nĩ maramũtindĩkire na rĩu wa mbere angĩkorwo nĩ arathiĩ rũtha kaingĩ na kaingĩ rĩ ngwĩciria thabarĩ ya gũtuĩka mũtongoria na makĩria harĩa gũtongoria Nyanza mwerekera-inĩ wa 2027 rĩ no ĩritũhe hanini nĩ tũgweterera tuone reke nyambe menyithie mwĩroreri wa Kameme TV ũhoro wĩgĩmainie na Jamii Pishori Rais tũcoke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ũteti wa ithurano nini tondũ no ũteti naguo ũgĩetereirwo na njĩra nene mũno na ũngĩenda kũmenya ũteti ũcio nĩ wetereirwo na njĩra nene no ũrore JM araigua kĩamba mbũ mũno kwanja araigua kĩamba mbũ araigua tũtarate ihinda tũrakinya hau no amenya ningĩ rĩu ona mũbira ũrĩa mwega wendaga gũthakwo hwaĩ-inĩ wendaga gũthakwo hwaĩ-inĩ na rĩrĩ wakinya ndagĩka ya 90 rĩ rĩrĩ mũrona ta timu yaku ihotire rĩ ũkongererwo ndagĩka nyingĩ nĩguo ũkagĩa na kĩrĩa alright Jamii Pishori Rais nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire
nĩ ũrĩa ũrutaga mũcere mwega wĩna mũtararĩko na cama mwega. Ũyũ nĩ mũcere ũtanyitanaga rĩrĩa warugwo, nĩ kuga atĩ nĩ mũcere ũngĩrirĩrio nĩ andũ aingĩ. Na rĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku mũcere wa mũthemba oro wothe, kana nĩ gapilao, kana nĩ mũcere wa gũtherũkio, na kana nĩ mũcere wa mũthemba oro wothe, mũcere ũrugagwo mĩthemba igana hihi okorwo nĩ ũĩ, tondũ ndũkĩrĩ tata wa gũkũrugĩra. Niĩ njũĩ mũcere njeri. Mũcere njeri nĩ waũmenya, nĩ ũrarugagwo, no ũruge na waru, no ũruge na kĩ, tũbũkania. He kangĩ ndĩronire hangĩ garetwo turmeric rice, gagatukanio gakahana yellow. Gagatukanio na turmeric gakahana yellow. Alright. No ũkĩte wega. Na rĩu mũcere ũyũ nĩ mũcere ũkũrĩtio na ũgekĩrwo bagiti-inĩ nĩ mũrĩmi kuma kũrĩa mwena wa Mwea, na ũguo nĩ mũcere fresh na wa gĩkĩro kĩa igũrũ, kana ũrĩa tũkiugaga na rũthiomi rwa Gĩthũngũ top quality. Na rĩu nĩguo ũkenere mũcere mambura-inĩ maya ma thigũkũ, Jamii Pishori Rice nĩ makũreheire offer ya mwanya na offer ũgũkenerera. Ona waingĩra supermarket yoro yothe ya Naivas, kilo ĩmwe ũrenderio ciringi 250 handũ ha 300, ũguo ũgakorwo nĩ wahonokia ciringi 50. Kilo 2 ũkenderio ciringi 490 kuma ciringi 590, na ũguo ũkahonokia ciringi 100. Naguo mũhuko wa kilo 5 nĩ ciringi 999, ũguo ũrahonokia ciringi 450 na ĩmwe kuma harĩ ciringi 1500 iria mũcere ũcio ũngĩrendagĩrio. Na ũngĩenda gũtuĩka stockist kana gwĩtia mũcere waku, hũrĩra Alex wa Jamii Pishori Rice. Reke njokere hau ũguo atĩ ũngĩenda gũtuĩka stockist kana gwĩtia mũcere waku, hũrĩra Alex wa Jamii Pishori Rice. Ũyũ ũkũmũkinyĩra na namba ĩno 0700 081 115 0700 081 115. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte, na Simon ndiramenya kana mũthĩ nĩ tũkiuma na kĩũria kĩrĩa tũkũria mwĩroreri. Nĩ ũgũkorwo ũkĩmenyithia kĩũria kĩu nĩ kĩrĩkũ. Kĩũria kĩu nĩ wakĩu ũguo, nĩ mũthemba ũrĩkũ wa irio ũngĩgũra na ũngĩruga na mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice? Nĩ mũthemba ũrĩkũ wa irio ũngĩruga na mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice? Tũma nja yaku na rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũrĩ kũrĩ namba ĩyo 0791 084 724. Namba ĩyo nĩ ya WhatsApp, na ũtũme anja yaku hau ũguo 0791 084 724. Nĩ mũthemba ũrĩkũ wa irio ũngĩruga na mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice? Na ũngĩtũtũmĩra anja yaku, ũtũtũmĩre rĩtwa rĩaku na ũtũtũmĩre kũrĩa ũrĩ. Mũthia nĩ tũkwanĩrĩra mũhotani ũrĩa tũgũcoka na agĩkinyĩrwo na akĩheo o wa gatũĩ kuma gũkũ gwa Kameme TV, tondũ nĩ wega ũgĩikara tũgĩtugaga eroreri aitũ. Twenda tũthiĩ na mbere na kũrora ngathĩti ĩno ya People Daily, tũkĩrora ũhoro wĩgĩmainie na ithurano nini iria cibangĩirwo tarĩki 27 nĩ kana ga kiumia gĩkĩ, na nĩ cigĩũkĩte na ũrugarĩ mũingĩ mũno. Na rĩu thĩinĩ wa karatathi ga kaigana, karatathi ga kanana, harĩ na rũgano rwĩho rwĩgĩmainie na ũrĩa gĩcigo gĩa ithũĩro rĩa bũrũri kana kũrĩa Western. Kĩũria nĩ atĩ hihi nĩ atĩa magũkorwo magĩbanga na milioni ciao 5 cia kura. Kwĩna milioni ta 5 ũguo cia kura gũkinyĩria mwaka wa 2027. Hihi matanya ma ũrĩa rĩngĩ andũ magũkĩyandĩkithia nĩguo no na thaa ici citigĩtiganĩte na kũnene mũno, tondũ gĩcigo kĩu nĩ kĩrĩ ũingĩ wa andũ wega biũ. No ningĩ rĩu gwakĩonekana ta gũkorwo matarĩ na ũrũmwe nĩ kũmarĩaga na njĩra nene mũno. Na rĩu rita rĩrĩ kũrĩ na nderetia kana hihi kwa rita rĩa mbere nĩ gũkuonekana ũrũmwe. Maũndũ maya mothe rĩ gĩkeiga wega mũthenya wa wakana, na nĩkĩo ndurumeni citũ tũcierekeirie kũu, tondũ warora okorwo nĩ kũndũ ta Malava rĩ, twĩna candidate wa DAP-K na twĩna candidate wa mwena wa thirikari. Nĩ tũgweterera tuone mũndũ ũyũ candidate aya candidate ũyũ ũrasupportwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, candidate wa DAP-K rĩ,
na candidate ũrĩa ura support ni Wetangula na mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi nĩa no ũgathurwo na gatagatĩ wa yerĩ magathurwo na gĩcunjĩ kĩigana atĩa tondũ nĩ twĩrĩga kuona mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi akĩra andũ akwao niĩ ndĩrenda tu mũthurĩre candidate ũyũ tondũ mwaga gũthura niĩ thirikari-inĩ nĩ nguona thĩna na mumenye niĩ mĩario nĩ aririe bega piũ alright okay ndakiugire nĩ nguona thĩna atĩ nĩ kĩrĩa nĩ ĩrĩa ĩtugaga wĩtagwo atĩa nĩ gũtaũra ndĩrataũra ũrĩa ugire akĩenda kuonania nĩ rũrĩrĩ rũu rwĩ thirikari nĩ mwena ũcio wĩ thirikari-inĩ percentage area ĩgũthura mwena wa opposition na percentage area ĩgũthura candidate wa thirikari-rĩ nĩ tũkwenda kuona kana he gũkorwo na difference tondũ ta rĩu tũngĩkora candidate wa opposition nĩ athurwo na kĩndũ ta 75% kwambata no tũhote gũpredict na tuge atĩrĩrĩ anga andũ aya kwĩna ũhotekeku harĩ ici milioni 5 a good percentage yacio nĩ magekĩra gĩkabũ kĩmwe no kũngĩthiĩ ũndũ gũkorwo na mĩatũkano tuone kaũndũ kau gatine mbica ndĩneyumĩria wega candidate wa thirikari rĩngĩ nĩ anyita 40 ũyũ ũngĩ nĩ anyita kĩndũ 30 something angĩ nĩ magayana icio ingĩ rĩngĩ no tũremwo gũpredict kana andũ aya nĩ magekĩra kura gĩkabũ kĩmwe no mangĩthura candidate ũmwe either wa thirikari kana opposition na gĩcunjĩ gĩkĩrĩte gĩa 75 no tũhote gũpredict na tuge atĩrĩrĩ andũ aya come 2027 a good number of their votes nĩ igakorwo ciĩ gĩkabũ kĩmwe in the event that tuge kwa mũhiano candidate wa opposition athurwo candidate wa opposition in this case Goshen ni Seth Panyako wa kĩama kĩa DAP agĩthurwo rĩ kũringana na meciria-inĩ maku what does that mean for Musalia Mudavadi? I mean he has nothing to offer Harry William Ruto tondũ rĩu I'm sure no ngĩrora William Ruto the president of Kenya nĩ akoretwo akĩgeria kwĩyeherania na by election ici mũno campaign gĩtũmi niĩ ngĩrora na ritho rĩakwa arageria gũkũiga ratiri-inĩ nĩ gabiro arakũigĩrĩra we wĩta Mudavadi na Wetangula rĩ Western ingĩmũrekereria ndamũrekereria 2027 mũnjethere kura na mũiguithia andũ rĩ nĩkĩ mũkandehera nĩ mũkahota kũmaiguithia we wĩta Professor Kindiki ndakũrekereria ũingĩre kũrĩa Mount Kenya ũnjethere kura rĩ nĩ ũkahota gũcirehe nĩgetha gwĩkinya handũ candidate wa mwena wa thirikari nĩ ekũringwo Malava nĩ ekũmoria nĩkĩ kaigũrathiĩ atĩa kamũrarĩ mũno gũconvince andũ niĩ ndĩna gĩtũmi kĩngĩ igũrũ rĩa kĩu ndĩreciria atĩ hihi nĩkĩo kĩngĩtũma President William Ruto akeherania na by election ici and it is simple ndeciria Ruto ndarenda gũtuĩka associate na maumĩrĩra na no akimenya no wamũkagĩra intelligence report ciothe that is the point ndarenda associate na maumĩrĩra arenda agekĩra mũndũ ũrĩa atũmire ground thagiri mũtwe nĩgetha agakwĩra atĩrĩrĩ ng'ania gwekĩra thagiri na alright nĩgetha akera mũndũ atĩrĩrĩ we Professor Kindiki niwe ndatũmĩte mbere kagwathi atĩa result maumĩrĩra marĩa makahanĩka rĩ tondũ nĩ tũrecirĩria rĩ marĩ ũrĩa gũkahanĩka rĩ ageta mũndũ ũcio akamwĩra tondũ na nĩ tũrakĩonire chair wa UDA mũndũ gwĩtwo governor wa kũrĩa Embu na rĩu ngwĩciria mĩario nĩ wonete akĩra andũ a Embu amathaithire mũno akĩmera atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ chair wa kĩama kĩa UDA ndamũthaitha mũtikananjonore akĩmera rĩu niĩ rĩu mũngĩkaga gũthurĩra candidate wakwa rĩ kĩama-inĩ ngauga atĩa ũkona mũndũ ũcio mĩario ĩrĩa araria rĩ nĩ he ciũria korio handũ alright rogano rũu reke tũrũnyitithanie na rogano rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kenda rwa kuga atĩ rĩu
orugari na wagagu iguru muno riri thiko cia muthia cikiroreirwo niguo githurano kinini gikorwo gigitabanio tariki cio 27 turakigweta kuria icigo iria ciramurikwo muno ni Mbeere North, Malava, ona kuria Magarini kuramurikwo ni undu wa DCP na ODM na kwina uhoro wigie na guku Baringo na gugakionekana ati stakes cia iguru muno no tareke ngori atiriri ndiu kana ni uri urakira ugeciria kana ukona atiriri kuria Baringo ri reke tuhuthire Baringo ni undu kuni Rift Valley Baringo ri tutitwa igwa ngumuthurano icio hiu eci ati mung'ethaniro na thirikari Nwanyita? Tutitra igua. Tutiwe nema. Wathie Mount Kenya ri. Given that nigicigo kia tukiuge Rigathi wa Gachagua ni agikoretwo hihi akionekana ta na uge tungirata atiriri na kuo ringi gutire na ngumuthurano ya thirikari na mung'ethaniro kuhorerete ta Baringo ikorwo ringi ni mundu wa mung'ethaniro na ringi mundu ungi wa independent na hau uguo. Why is it that Baringo ne kuhorerete na opposition ni ringi no ingirari no hoti wa gutwara ngumuthurano ku no guko Mount Kenya gutihorerete na ni gicigo kina mutongoria ukire na uge ringi tukiuge uria ringi tuge atiriri gicigo kia Mount Kenya kironekana taki mwena wa mung'ethaniro so tungiratanya atiriri na kuo guko ri ni kuhorerete siasa iria cirathako ni cia mung'ethaniro ni atia gwathire thirikari ikihota ku manage kurehe mutitimurano ucio muhiu guo wa mbere nwauga Rigathi wa Gachagua ni akoretwo na uge munene muno ni akoretwo akionekana na uge gicigo giki kia Mount Kenya o uria President William Ruto ena uge oria President Ruto ena uge Rift Valley no guku Rigathi wa Gachagua ena uge ri hena mundu ungi uria niwe wa keri thirikari-ini umite kuo mundu gwitwo Professor Kindiki koguo Professor Kindiki ni etikitie na ni eriga kuga by the way thini wa Mount Kenya gutire mundu wina uge munene wa giuteti kumukira in fact ginya ni arerire Rigathi wa Gachagua wewe mwana hari nie ngocira no wonire miario na aramwira nie ginya utambitie siasa ni ndari ni thomithitie university miaka 14 ni ndwikite majority leader ni ndwikite deputy speaker aramwira we mwana siasa-ini koguo haha ri hena mundu hihi hena mundu wina urumiriri munene na he ungi we in denial arauga nie ni ndikuo abonyitire oro hau twambe tuikirie oro hanini niguo tugicokereria ne tuko tukirekereria icio cigie ithurano nini na ningi no tugukirora maria makire thiini wa gatheti ya Standard, gatheti ya Daily Nation o tugetagirira miario na ndereti ya mwanya iria igukorwo igitabanio ni Gatonye wa Mbugua akinyitanira na seneta wa kuria county ya Naikuru Mheshimiwa Tabitha Keroshe ni ihinda ritagukorwo riri kunene kumanagia na riu ndugathengie mutambo. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati
Magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawan kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Asante sana mwirori wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere gukora uri mutambo-ini rucini ruru wa muthi. Turathie na mbere na tabarira ya urumwe witu na otoria ngugwetete hau gabere ni ati ni tuko tukinyitanira na Gatonye wa Mbogwe ihinda ritari kunene thini wa tabarira ino iria tukurehagira tunyitanire na ceceni ya Kameme FM tugagikurehera ndereti ya mwanya na umuthi ni ikereka ringi ria uko tukinyitanira na seneta wa kuria kaunti-ini ya Naikuru Senator Tabitha niwe agokorwo ari mugeni witu muthe makiaraniria na Gatonye wa Mbogwa ndereti iria egokorwo ikiambiriria ihinda ritari kunene muno no mbere ya ihinda riu uguo twenda twambe tukorwo tukirora ngatheti na tukorwo tukimurika muno horo wigi mainie na ithurano ici nini iria cibangiirwo tariki 27 mweri oro uyu ni kanaga kiumia giki thikũ ta ithatu guo cia tigara. Na ndeciria riu campaign ya ngane cikuhingwo either umuthi ikuhingwo umuthi riu kiugo kiria giothe mundu angienda kwaria ni umuthi kwaria umuthi riu gukire na maundu maingi maria tugugikorwo tugigitanya na no tukimahutangĩtie haha ũguo he kaundu tukuranagia niguo na ndirona nginya ngatheti ya Daily Nation uhoro uyu niguo wikirirwo uritu muno uria ithurano how by elections will change Ruto rivals 2027 plans. Heka undu tukuranagia na tukunyitithania na uhoro uyu wa ngatheti ino ya Daily Nation. Tukuranagia atiriri gicigo kia Mount Kenya ngumuthurano ino yothe turona hihi ni gitumi kiriku na no agweta uhoro wigie Professor Kithure Kindiki hihi hena gitumi kingi guciria andru ni marageria nginya go prove points ithuĩ twĩ mwena ũrĩkũ rĩu to bara gatagatĩ to gũthima na icoka gatagatĩ wa Professor Kindiki na Rigathĩ wa Gachagua rĩu nginya nĩ mũingĩ kuonania me mwena nĩ ndienda kũrula utuge matirĩ thirikari-inĩ tondũ we mũndũ kuga we thirikari-inĩ to tarũ mũthenya wa ira nĩ ndĩrahĩtũkĩire handũ hetagwo Kanyua Bora nĩ harĩa kũrĩa mbere ngiuma shughuli ciakwa na ndiragura gatuma baba ina kiuguo ndiroria atumia mutigitigirwo mbia guku muno keturie ni cito ici no gite matikona riu ri ugakora hihi bitterness andu menako na thirikari na makomonete riu riri nirio ihinda ria kumonia atiriri tutirakirite uguo hena kiria turakiriire there is something else ndogwiciria taru kwa muhiano ringi ni hena issue ya numbers numbers cia Mount Kenya niguo akorwo ringi tondu President William Ruto agithurwo gutuika president gicigo kia Mount Kenya ni kianyitire itemi rinene muno kiamuheire 47% akorwo ringi arenda kuhuthira by election ici guthima up to now
nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa hihi? Exactly. In fact, taru ngirora gĩtĩ kĩa mbere rĩ, gĩkĩ nĩ William Ruto wereheire. Tondũ ũngĩrora ithurano ici ingĩ ciothe rĩ, nĩ ũkaigua hihi mũmbunge ũcio nĩ gũtũtiga tũtigire. No ũngĩrora thĩinĩ wa mbere, we William Ruto mwenyewe niwe waheire mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa Kũurũkũ gĩtĩ gĩa CS, na nĩ amenyaga wega gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũmbunge wa mbere gĩtigaikara gĩ vacant. Koguo gĩkĩ we mwenyewe niwe werehereire by election ĩyo. Ti atĩ nũndũ wa gĩa gũthima. Niwe werehereire, arenda gũthima one atĩrĩrĩ andũ aya tũkinyanĩtie ha. Na nĩ njũĩ nĩ egũthima one mũthende wakwa rĩ aheo gĩcunjĩ kĩigana atĩa. Nĩguo nĩtiguo aretwo mũthende. Nĩguo etagwo. Mũthende wakwa rĩ aheo gĩcunjĩ kĩigana atĩa gĩa kura. Koguo kwĩna ũhotekeku mũnene. Etagwo wa mũthende kana etagwo mũthende? Ngwĩciria ũngĩtwo wa Kamau na tũngĩgwĩta Kamau tũtiũrĩte. Kana reke tũmwĩte Leo kwa ihinda rĩrĩ. Ona by the way, ona Professor Kindiki akiuga agĩkĩmwĩkĩra campaign aroragia mũthende ni fire si fire. Alright. Koguo nĩ mũthende. Koguo gĩcunjĩ kĩrĩa mũthende kũheo kura nacio rĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩonania hihi korwo gĩthurano no gĩkwo ta ũmũthĩ rĩ mwena wa thirikari hihi ũngĩgĩa gĩcunjĩ kĩigana atĩa. Onokorwo ndĩngĩkorwo translation ya igana kwa igana rĩ ya gĩcunjĩ kĩrĩa ngĩheo rĩ nĩ gũ-communicate message. Haya, kaũndũ kangĩ rĩngĩ president rĩ agĩ-create vacancy ĩno rĩ, it was intention as much as rĩngĩ akĩheanaga nĩguo rĩngĩ agĩcokie gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũturi ũrĩa gũkĩonekaga ta ciaca ciragĩbangwo ũyũ ararĩ witũ koguo tũcokerie mũndũ witũ. But ngona atĩrĩrĩ no endaga gũthima rĩrĩ he hĩndĩ kwarĩ na ũteti warĩho wanjĩtie kwĩyumĩria. Mount Kenya East nĩ ta mwena wa thirikari na Mount Kenya West nĩ tayo mwena wa mũng'ethanĩro. So I think no hakorwo rĩngĩ na ndiũĩ kana no wĩtĩkanĩrie na ũguo rĩngĩ nĩ ta gũthima Mount Kenya East ĩno nyonaga ta ndĩrerwo anga nĩyo ĩ thirikari-inĩ rĩ. Is it so? Yeah, it's a factor. Na tarũ ũngĩrora rĩ ona he mũndũ tũrageragia ku-analyze nake tũkeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũtionete ambunge a mwena ta wa Murang'a, a Nyĩrĩ arĩa masapotaga thirikari mũno me siasa-inĩ ya mbere. Ũngĩrora mũno andũ arĩa me siasa-inĩ ya mbere nĩ mũndũ ta Ruku, mũndũ ta Karinda, mũndũ ta Kithure Kindiki arĩa maumĩte mwena wa Mount Kenya East. Koguo nĩ tao merĩtwo atĩrĩrĩ siasa ĩno ya Mount Kenya East rĩ tũrenda tuone ũrĩa mũkũ-deliver. Koguo there might also be that factor ya gũkorwo nĩ kũrenda kuonekana atĩrĩrĩ Mount Kenya East ĩno rĩ ĩ mwena ũrĩkũ, ĩ thirikari-inĩ kana ĩ mwena wa Gachagua, ĩ mwena wa Kindiki kana ĩ mwena wa Gachagua. Rĩu hena kaũndũ kangĩ ningĩ ndĩracoka ngeciria. President William Ruto rĩ nĩ aranjĩrĩria kuonania dalili cia kũrĩa matanya make marĩ ma kũruta kura. No mũng'ethanĩro rĩ nĩ wonanĩtie outright Rift Valley tũtirĩ na matanya. In fact wega piũ tondũ no ngĩrora nginya andũ arĩa maracera nao rĩ ndirona mũndũ gĩtugĩ kĩnene kuma Rift Valley. Gĩtugĩ kĩrĩa kĩrarĩho nĩ kĩreheririo. Kĩrĩa kĩngĩrarĩho rĩ kwa ihinda rĩrĩ gĩtirĩ mwena ũcio. Na nĩ maũndũ megũkorwo me very interesting. Rĩu kũringana na ngathĩti ĩno rĩ ĩrauga atĩ ithurano cia mũthenya wa kana ici nini, ithurano ici nini nĩ cikahũthĩka ciĩta kĩndũ gĩtagwo barometer kana gĩthimi. Barometer yathimaga kĩ by the way? Yathimaga humidity. No, humidity ni hygrometer. Barometer yathimaga air pressure. Na no ithimaga nginya rĩu. Ndere yatiga gũthima. Twathimaga kuma twarĩkia cukuru rĩ ndere no ithimaga. Twathomaga kĩrĩa ĩkaga nginya ũmũthĩ. Na nona tũtikĩriganĩirwo mũno. Rĩu rĩ
ithurano ici ciratumika ta barometer kana githimi hari President William Ruto na uria hihi akahota gubanga riu ndama ciake na kandi ciake niguo na kana hihi ne ekuingira thiini wa agreement cia pre-election kana iria twitaga pre-election power sharing deals hari president hari munini wake Professor Kithure Kindiki na minister munene Musalia Mudavadi na gwicine tukugwetete mangionania ati matina hota go perform kana matina rehe maumirira mwena wa mbere north na Malava mahota gukorwo mehaceke muno kiuteti he kundu kungi kwina ithurano to mbere north niguo no ningi tutanauma mbere north ri ningwenda kuigua meciria maku tuge muhuraniri wa giturwa kiu kia ubunge na tigiti wa mwena wa thirikari nigo gwitwo Leo Muthende ni ahota assuming so no ginya tu assume tondu siasa ini gutiru ne kwa assume tutirauga ati ni akahota ona Karisi tutirauga ni akahota na ni tukurora ginya mwena wa Karisi so mwena wa Muthende ungihota ri what does that mean to Kindiki in your view in terms of riu guthie na hau mbere riu after post by election gwiciria wanakoroho gukwikire K2B yarikia kuri K2B gisiasa uguo niguo ucio niguo ndurio kuhanika mundu gwitwo Leo angihitia anyite giti kiu gutiri handu Kithure Kindiki ateguthiuruka Mount Kenya eno akiugaga no ndamurire mundu no ngamutwara ihenya tondu na thaici niguo arauga huyu mtu nitampeleka mbio sana na bado bargaining power yake gisiasa makiria gicigo kia Mount Kenya ni kwambabatira no ni to kirigira hihi aria makahotwo of course ni magoka na ka narrative no mundu ri okahota giti kiu muno ri okahota giti kiu ni gukona uge munene muno gwenda tuthie umwako umwe Professor Kithure Kindiki angikahota ni agakorwo na uge gicigo-ini kia Mount Kenya but ni agakorwo na uhoti tuge wa gucenjia as much as ugire kuria yes andu makire thirikari ni Mount Kenya but the percentage going by perception and merely ore thiaga ri might be a little bit lower ni agakorwo na uhoti ucio wa kugarurania andu possibly na ati tondu ni mahota hakugarura andu ni hakohe haritu gain iria egukorwo nacio ni igiri wa mbere hari thirikari-ini akiaria thirikari-ini ri ni egukorwo na karugari kau undu wa keri ni egukorwo na confidence ya kuingira Mount Kenya onoko ndekuota kugarura andu ri ni egukorwo na confidence yo ya kuingira no kiti kiu kingi murema what are the implications cia agihotwo ni to ku expect ginya mwana thirikari-ini ri no athi ugwa biate kwambia ginya go sideline do you think no to kinya handu ati angihotwo twanjirie kuona conversation ya no gatuika deputy ikianjiria gutuika vibrant wega pio and that one will be state sponsored na yambie gukorwo riu conversation iyo in fact I know they are ready no nataruo natani ingikorwo ndi mwena wa thirikari ri na ni nyota ni merageria mata giti kiu kia running mate na nyone Kithure Kindiki ni aremwo ni ku delivery ona ni go sponsor narrative yo tondu ni siasa ni gugika ati ni mundu gubanga ndama ciake I'm sure ginya tha ici kwi andu me hamwe nake thirikari-ini marageria guthimira uguo mone kana ni ku deliver nigetha mambie go sponsor narrative ya ni candidate uriku ungiota ku deliver William Ruto running mate in the event mwena wa opposition inaguo hote what does that mean to Rigathi Gachagua in the event mwena wa opposition uhote riu Rigathi wa Gachagua egukorwo astampete kiria koretwo akiuga nie mutongoria wa kirima na nie kwaria no camba umwe munene muno na ginya kiama kia DCP ri ni gigukorwo gikiambatira tondu nuona the moment party leader ndau yake abatira onake ni egukorwo na kiama giake ni gukorwo gikiambatira na gikiro kinene muno na
in case mwena wa mung'ethaniro uingire ni ndirerigirira mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua athirikie thirikari na gikiro kinene muno ni ekumathirikia muno in the unfortunate event agihotwo ri ndira expect ni akauga ni mbia irarutire wira but okay, that of course that is oyo lunere ni narrative area egekiretwo to no ginya othe no ginya urio kahotwo no ginya create narrative. But what in terms of political cards no rege dama ego gifatara guthaka how do you foresee that in case ahotwo ni gufatara acoke dama-ine metha-ine gucora tondu ni kaundu gekumuhutia muno in case ahotwo tondu rukariganirwo Rigathi wa Gachagua ni akoretwo ginya agithie maguru akaingira ginya mici akanyuanira cai na andu koguo in case ahotwo haria turakiona ni harituhi kuhotwo no ikori iguthaine muno gi siasa no heka handu ngwenda tuhutie mbere ya tuthiete mbere ni he mundu itarenda tuhuthie na ni arahuthio ni andu muno mundu gwitwo Boy ni aspirant ko undu gwitwo Mbere na kiama gia CCK kia Moses Kuria tondu kariganirwo mundu ucio ni MCA wa rita ria gatatu na wadi yake niyo ina andu ingi muno thini wa Mbere North na ungirora siasa ya Mbere North uhoro wa clans ni ukoragwo wi iguru muno koguo onake tutikumuhuthia ona hi angiaga kuhota ri no akorwo handu so it means wamwita Boy ri kana kivoi no akorwo bado ario factor etondu kurakionekana ta no menya I understand wadire umete ina kura nyingi ina kura almost 29,000 give it plus or minus 28 or 29 koguo no ahuthike kugayania kura cia either side exactly no kore okomatanya meiguru muno ati Newton Karish no ahetuke rege kana wa muthende ahetuke ukore rege ni agera gatagati kao undu ungi mundu ta Newton Karish agi focus na constituency yake iria ina kindu kura 18,000 nake Leo wa thirikari ni wadi yake niyo irumirire niyo inambaigire gukorwo na aikia kura ingi 18,000 na nituga ya Boy ina 28 nake uyu ra support on opposition mena aikia akura 9,000 uyu wa opposition na Boy magigayana Karish nake Leo nake oe block ya gwake Leo no agere gatagati koguo nie githurano giki kia Mbere ri mheshimiwa minister Ruku aumete gicigo kiriko aumete mwena wa I think maumete same ward na mundu gwitwo Boy maumete same ward na Lenny Kivuti CS I'm not sure but I think aumete ino ya candidate wa opposition so negitama kirigicanu oru muno na makiria ni undu wa ginya factor ndakwira uhoro wa clans na riu umenye okorwo ni mundu ta mundu gwitwo ginya mundu ta Boy mundu koretwo gitiini tamu ya gatatu ni mundu tangihuthia no kurituhe no the ni micemani yao ni irokwo na gikiro kinene yothe micemani yao ni irokwo ona gutuika ndirakiguire hena aria mareterera ngimoke mwehera mbere andu mahurunjukite ru magoka makamahe mbia ate tacokera nie ni ndrenda giti na ndiramenya ndingihota kugucia mucemanio wakwa ndingihota kugucia andu ngeterera we wike mucemanio to ni urendwo
orire wehera mbere andu mahurunjukite ri ngoka ihenya ngamahere ubia ni tuna no strategy do nayo bea ikire njira nyingi cia kuraga no mihe dawa no mirige mutego ingikugia ku nyumba na ingikugia muno no ucine nyumba githio nayo ndegukua kau ni kega koguo ni tugweterera muno na I'm sure ginya campaign ya higo muthi nimeguthie na mbere na to strategy to twa behind the scenes all right reke twambe tumenyithie murori wa Kameme TV ati Jamii Pishori Rice ni mucere ukite kana ukoretwo uri okuona ni mucere uria wihotaneire ni uria urutaga mucere mwega muno na wina mutarariko mwega mucere wi cama noyo ni cama waigwa ni cama ni mucere utanyitanaga riria wakirugwo na riria ukurugira family yaku mucere ni wa muthemba wothe kana ni gapirao mucere wa gutherukio wa kurugwo na njira oro yothe Jamii Pishori niguo mucere uria utangigoconorithia ona kana ni igongona wina rio mwiroreri wa Kameme TV riu turorete mambura-ini na mambura maya ni makoragwo na magongona maingi muno na riu no wega gugikorwo na kindu ukihokete kindu gitangigoconorithia na in this case Jamii Pishori Rice niguo mucere uria utangigoconorithia uyu ni mucere ukuritio no gekirwo bagiti-ini na murimi kuma Mwea na uguo ni mucere fresh na no agikiro kia iguru na niguo kenerere mucere mambura maya mathigoko Jamii Pishori Rice ni makureheire ofa njega ya kugate wona waingira supermarket oro yothe ya Naivas kilo imwe urenderio ciringi 250 handu ha ciringi 300 oguo ukahonokia ciringi 50 kilo igire ukenderio ciringi 490 handu ha 590 ukahonokia 100 naguo muhuko wa kilo 5 ni ciringi 999 ukiringithania na ciringi 1500 oguo ugakorwo ati uhonoketie ciringi 451 ongioya kilo no ya ongioya mucere uyu wa kilo 5 mwirori wa Kameme TV reke ngwikithie tumathabu kidogo oe mucere uyu wa kilo 5 ukore ni wahonokia ciringi 451 ugubatara kuongerera kindu ta ciringi 40 oguo ugure mucere ungi wa kilo 2 ta imagine na ungienda gutuika stockist kana gwetie mucere waku hurira Alex wa Jamii Pishori Rice oyo omukinyagira na namba eno 0700081115 0700081115 no tuike stockist na no wetie mucere waku mwirori wa Kameme TV na riu niguo tugukuruhania thiini wa maundu maya no korwo ukiri umwe waria magwikenera mucere uyu ni turagikuria kiuria rucini ruru rwa umuthi na ugagitucokeria anja yaku kuria uri na ninge ugagitumenyithia ritwa riaku kiuria kihana uguo ni muthemba uriku wa irio ungirugwo na mucere wa Jamii Pishori Rice ni muthemba uriku wa irio ungirugwo na mucere wa Jamii Pishori Rice tuma anja yaku kuri WhatsApp na beno 0791084724 0791084724 na uririkane uratuma anja yaku ugatuma ritwa riaku no ugatuma kuri uri muthia wa tabarira eno ni tuko tukiaraniria na umwe wa ahotani na no tuguke mutugo wa gatui kuringana na ni muhotani uriku tugukorwo tuonete na riu no wega nguririkania ati ihinda ritari kunene ni tuko tukinyitania na Gatonyo wa Mbogua akinyitanira na seneta wa kuma kuria county-ini ya Naikuru seneta Mheshimiwa Tabitha niwe tugukorwo tukiri nake thiini wa ndereti ya mwanya rucini ruru wa umuthi tabarira-ini ino ya urumwe witu iria tunyitanagira na ceceni ya Kameme FM oro muthenya wa mwambiririo wa kiumia na riu umuthi no guo tugukorwo tugika no mbere ya ihinda riu uguo ritari kunene twende tukorwo tukirikireria kurora magatheti na no tukirora ngite maundu magitiganite guku thiini wa studio twina mundu gwitwo JM rimaanishaga atia by the way JM Karanja JM ni kuga atia J kana macio mati kwenda kana mamenyekana J ni Julius M Karanja J Julius
M Karanja. Okay. Aya, reke icio tutigere hau. No twina JM. Bata ni umenyeti muthende. Twina JM Karanja. Niwe twinake guku thiini wa studio na ni mbeu njithi na no akire muthurimi wa maundu ma kiuteti na ni SG wa kiama. Na ni SG wa kiama kiriku? The Economic Pillars Alliance. All right. Riu ri ngoda tutanarikireria horo uyu wigi by election ri. Kwena kundu gwetagwo Kasipul. Niguo. Kasipul nakuo hihi no gukorwo gutirariririo muno. No kuronekana ta kwina githimi kiho gia kiuteti kinene muno. Na ndio warora ni githimi kia muthemba uriku? Wa mbere kwina ithimi igiri. Githimi kia mbere ni kitwambe tware muthingi hanini. Kasipul hena candidate eri maratwarana ihenya muno. Candidate wa mbere ni mundu ni mwana wa former MP. Wa keri ni mundu gwitwo Aroko. Na ciugo nini. Aroko. Aroko ni independent. Na riu githimi kiria gigukorwo ni atiriri. Tondu mwana wa former MP aheirwo tigitio directly. ODM ri ni kuhota kuiga Aroko thi ne kumuiga na gikiro kiriku. Na makiria tondu mundu gwitwo Aroko arasupportwo ni munini wa Gladys Wanga na ke candidate wa ODM arasupportwo ni Wanga. Koguo ni tukuona ODM icoka ciao cikinyete ha hari mwena ucio na makiria mundu gwitwo Wanga eta chair uri ora support candidate wa ODM icoka ciake ihana atia cia giuteti. Alright, asante sana. Ndenda nguhe kanya gaka uge ciugo ciaku cia muthia niguo tuthie mwena uria ungi tunyitanire na Gatonyo wa Mbugua tondu amenyithio riu maundu mothe ni marikite kuharirika. Jokerie ngatho ari othe matwirorera na makiria ni ndona members aito akiama gia Tepa aingi muno magi stream ndimageithie muno ndimendithirie kiumia kiega na ndimere Ngai arangire makinya mao. Asante sana. Ni ngatho muno na ni tugukorwo tugithie mwena uria ungi wa studio. Gatheti-ini ya Standard uria uhoro uria uhetwo ritu munene muno ni uhoro uria gukoretwo kwina andu marerikana ati mathiete magitagia andu mbeca na njira cia Google kana tuge njira cia citari na waragania na maretia maabitha a thirikari mbeca. Ni rugano rutamburukitio wega muno thiini wa gatheti no ya The Standard uria gikundi kia andu gikoretwo gigithio guo gigitagia andu mbeca tare kumatunya. Ni uhoro ungikihota guthoma thiini wa gatheti yo ya The Standard. Kwa ihinda riri mwirori wa Kameme TV ndenda ngoro ngineana mwaro uyu kuri Gatonye wa Mbugua uria ndirona ni arikitie gwithagathaga niguo gukorwo akinyitanira na Senator Tabitha kuma kuri akaunti-ini ya Naikuru thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi agikorwo Gatonye ni arakijigua mwaro uyu ni waku. Oh yes, thank you muno mwiroreri witu wa Kameme TV. Onayo ratuthikiriria kuhitukira mutambo wa Kameme FM tugakugeithia na ngeithi cia rucini na tugakihoka weekend yaku ni rari njega. Umuthi ni muthenya uria tugikoragwo tukiumagara nigetha tucemanie na atongoria a ikiro itiganite na muthenya umwe tugakorwo twina gitio kia mwanya gia gukorwo na mutumia ukoretwo thiini wa utongoria wa bururi uyu akoretwo thiini wa utongoria wa maundu megie biashara thaicio akiri utongoria-ini uria tungiuga ni political kana utongoria wa giuteti timugeni muno maitho-ini na matũ-ini ma muingi Senator Nakuru County Mheshimiwa Tabitha Karanja nigetha tukiaria uhoro wa Naikuru kundu gukoretwo na maundu maingi muno oro riu ni turaiguire ndeto ici cia andu aya maingatithitio micii yao ni iria actually gaka niko kaundu karia tugukorwo tukiambiriria nako no na tutambiriirie hau nyambe gugucokeria ngatho muno we uratwirorera wi bururi-ini wa Kenya ona aria megwikorwo magitwirorera kuma nja wa mihaka ya Kenya ngikwire karibu sana no muno Mheshimiwa Tabitha Karanja wi mwega rucini ruru ndi mwega karibu sana asante sana na nyambe gucokeria ngatho muno ni gwitikira gukorwo na miario na ithuĩ rucini ruru na thengiũ ni gutuhingurira mirango ya